maithori monaga haraihu no ngikaigua ekiugiro mbuniaka ndihonaga ona mathiguru kana mathikenero kana mathiku it is all in vain. So it is all in vain. That can go nowhere. Yes. Na ndiramwira uguo ndirauga na ndirauga ndi cuba tondu ona haria hothe ndithia kurugama mbere ya andu tindoiga wi cuba ndire cuba gitina ndire cuba gitina ndi cuba ndire cuba ndiraria ndina uma thiini wakwa. I am speaking the truth same the devil. BBI will go nowhere. Yes. Yeah, tikuga turi akigu. We know each and everything. Raila ni alisaini. No turutu alisaini. Rutu arage sina inina ni kamwana. Raila akere mobe mani. Aregani. Mr. Raila weda, please. I beg your pardon. You are very old enough. I need you to go back to Kisumu. I need a car. Ugeda gari ya muthemba uriku. Which type of a car that you can have? Not manual. Yes. But I want automatic car. Yes. Yeah. Awake dhaka. Awake cheza. Ndirobo kata kwa hea riu. Nenda kugeithia mwiroreri wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tafare itu ya muthenya umuthi ni jito ngugo wa Karanja MC Mubui wa Mbere ya Marigo ni mweko wakwa ni thunabe ku subscribe thiini wa ngugo wa Karanja MC YouTube channel na ngwira gu subscribe gutie kindu rarihio nigetha hote guthii na mbere ko kiamukira tafare citu iria ciria na mbere ko cigukinyira na njira yerekereire. Andu ingi muno ni makoretwo makinjuria cucu wa Gikandu athire ku kai wa mutiganiirie arorire naku muthenya umuthi tu imwe kwa imwe nginya gwa cucu wa Gikandu nigetha tumenye maica make makoretwo magithia atia uturo wake ukoretwo ugithia atia nigetha tukorwo tugikumenyithia we ukoretwo kiurio horo wake kuria cucu wa Gikandu athire na mbere. Thina mbere na subscribe na gushare na comment nigetha gutigira tafari citu ni cia thina mbere uko cigukinyirira tugakunyita ugeni nigetha witikire ukorwo hamwe na ithu turangurie tu gwa cucu wa Gikandu na imwe kwa imwe cucu wa Gikandu haha. Yes. Hi. How are you? I'm quite fine. Long time no see. Long time ago. Where have you been? I have been here, up and there, and I know you have been seeing me on TV. I always see you at the Kameme FM on Sunday. Not Kameme FM, it is Kameme TV. Oh, hiyo ni Kameme TV. Yes. Kameme TV Sunday. Yes. Every Sunday. Yes. Hey. Naona ni mimi nakusikiliza tu. We sabiki mwega muno. Wrong time. Kameme. Kere itare ndanyita usabiki ni. Ni namba ici mwaga ndinyitaga kuhe namba nigetha ngaketi. Niguo gutigira namba iyo nigetha ukahuraga. Ngaketi ka sabiki wa Kameme. Mafanzi maku makoretwo makiuria cucu wa Gikandu athire naku marorire naku. Tamari geithie hari ugo na maigua no raria githungu kimageithagia. Tane mamenya ndio kuo muno nie die na kaurio na kanini. Yes. Cucu wa Gikandu ari kuo no arathie na mbere de handu ahengecanetie mathani. Na no aragethie na mbere gukenerera mau. Mariria githungu maigua no raria githungu. I am still continuing hearing what is going on. And I am going to continue unless the end. And the end is 2022. Yes. There will be the end. There will be the end. Now, kwina andu makoretwo makiuria kuria wathire ungimera wathire naku. Nie ngerio kuo tha ici riu akiri cucu wa Gikandu guthie na mbere kwienjoy na tumaundu uguo gukenerera tumaundu ta riu uguo ndirakenerera uria kuragithire na mbere tukinyite hau uguo ri tambo mere ni uri YouTube channel na kweli ni nguriganirwo mura aratakwa andu othe aria mwikuo na aria marathikiririo na aria me diaspora media mamenye ni riu ndina YouTube channel cucu wa Gikandu YouTube channel. Okay, cucu wa Gikandu mundu athie subscribe hau uguo nigetha subscribe na like na comment na view nigetha ngirie na viewers tariria batanyita githungu na githungu mere uri okuo aria mutaranyita githungu githikiriria imukeigue cucu wa Gikandu na YouTube channel iretwo cucu wa Gikandu YouTube channel koguo ni ndiramwira mumiraiki mumuviewe mumicomment na mume subscribe. Okay, ona ni handu mwe ngoragwo ndicirie ni atiriri kabe ukoragwo wi prophet neki wakiugira BBI andu matiramenda na BBI ni iracokire katia
ureciria ndarugite na iguru atia we maimiriria waiguire atia BBI yatanga radio-ini yaumire nginya gugituo cira na ngikenerera ngiuga yukani yo uria ndaugire noguo kuri uguo ndiare muhinge maitho ni ndonete kabere na aria twahenagio riu ri no ndirathie ngimeraga matige gwitikira kuheneka BBI ndiari njega no andu magika propaganda marauga yari nje no hakwa nie ndamimenirio tene okiambiriria ona kiuri ni atiriri ni kurota warotete kuona BBI guti kundu irathie atiriri maithori monaga haraihu no ngikaigua ekiwiro mbuniaka ndihonaga ona mathiguru kana mathikenero kana mathiku it is all in vain. So it is all in vain. That can go nowhere. Yes. Na ndiramwira uguo ndirauga na ndirauga ndi cuba tondu na haria hothe ndithia kurugama mbere ya andu tindoiga wi cuba ndire cuba gitina ni ndire cuba gitina ndi cuba ndire cuba ndiraria ndina uma thiini wakwa. I am speaking the truth, saying the devil. BBI will go nowhere. Yes. Yeah. Riu ri ona kire kirenda gukorwo kimenya ni atiriri hindira waigire BBI guti kundu rathie ri andu ni magutikire serious. Andu ni makenire muno na magikenera undu ucio tondu ni maiguire ni ma ongigikorwo uyu mukuru ni aramenya gutire BBI ti njegari ithui turia twitikira BBI riu ngigithie ngigua propaganda ithiete ngigua ni ndanyitwo baru na ni ndanyitwo mukono na ona riu gutire hindi turiuga ni njega unless ona mangithi goti ririku ndakwira guti handu mangithi haka na ha ikorwe kibauru tondu roho ni waragio ri iguru koguo we ni waragirio ni roho ni waragio ri iguru no gathomithia mundu bururi ucio uri urendo uikare na riu bururi witu uri urendetwo uikare Ngai ni arareganire no ndu ucio na maundu maratuika makwagirira riu ni Ngai tuthie kahora gutari bara tuthie kahora gutire bara aria marugame 2022 magithurwo na nie mukimenye haria ngiri 2022 mehe na giti ukarugama 2022 ndigakethie guthura nene witu we no wende kurugama giti orona kimwe riu nio na ingirugama no mathure na ndikiri kanyamu nirona ta mangethura ugikia guthurwo rikio kirugama MCA wa guku athire MCA na mathure no riu ndikuona magithura ni tugathura riri kamote wa ciama ni na kire kirenda ukuri ni ati nguri na githungu atiriri what mistake did the government did hindira yakoragwo igitwarithia BBI? The mistake which they did ni kuria pesa cia thirikari walikula pesa ya serikali mingi sana juu ya hiyo BBI na hiyo pesa ingesaidia watu na huku mashinani afadhali wangeleta hiyo pesa hapa baada ya kutupa pesa kwa mtaro hapo ni kama kutupa kwa mtaro si unaona haijapita haijaenda mahali wale walikuwa wakiorganize BBI wamekula pesa mapesa mingi kabisa wale waliambiwa hata kujeni hapa tumpatie pesa museme BBI ni mzuri walikula pesa niyo na kiurini atiri we wonaga Wanjiku aregaga BBI niki tondu Wanjiku ri ti hindi ambiriria kuhiga na guku muona twina guku macinani ri ti kuga turi akigu we know each and everything no taoni-ini ri niku andu mahenagiririo makahenererio ithuĩ tugiuka gukinyirwo twohigire tene so urenda kuga Wanjiku ni ohigire riu Wanjiku ti mukigu tondu haria arendaga guikio ri ithaa riri ndangitikira guthiho ni aregete na capital letter with a good capital letter going there na niguo ndakwira tiga guo andu marauga ati propaganda ikire nyingi no tugugitikirwo turi aciamukagira uria iroka ihana o mundu na musimamo wake uria ungi na musimamo wake tanie nie wakwa ndugamite na DP William Ruto no cio mahali atakuvia hapo ndipo nitakuvia to ni ndimwendete na wendo ona ndiye kana wa thakame kana wa guku ona mutongoria wa bũrũri aramuririe tuike wa kurisaini we no wende Ruto alisaini atige gutuika deputy president akirisaini athikona niwe turathura president 2022 Wanjiku othe mari after 20 urubaro icio irero nicio turende ona we ndungenda alisaini akirisaini atakire mukuru he is not old akire mukuru ta uria ta muthi uria ungi mwe no uria ungi that man is very old so who should resign
Raila Raila ni alisaini no Ruto alisaini Ruto aragicina inina ni kamwana Raila akere mani aregani hata kuongea mdomo unasikia mdomo haongei mzuri anaongea kama ona kiurini atiriri we tondu we no ukoragwo gicagiri na we no uikanagi na Wanjikuri wiguaga ground ihana atia muigaga atia ya ground ya guku tigana nayo ground ya guku ni parallel Dr. William Ruto everywhere makinani pote ona aria mekaga kindu gitagwo estimation ri etindui metaga etago ndwiria ma estimation estimate ya kurora maundu etago opinion poll we o mange mirora ri marora opinion poll ri matithie matinani mone we wonaga Wanjikwendeire Ruto ki nikiendeire Ruto ngukwira ngwiri atia kai wega wa mundu atari guo wonago riu ri mawega tutikumagana haha tondu nawe ni umoi na uri ongi ni amoi o wega wa mundu gutie mundu utagumenyaga tari nie mawega maria enamo na maria ona bururi wothe urona ni urona haria turaroretio irima bururi ni uraigwa thiri uria we naguo ukarihwo ni utanjira uria no uria ukarugama bururi ucio gutigirwo wina thiri munene muno na ni megugikorwo marikia kuriha 2022 gigithurano riu bururi ri ni twanyitirio na ihenya bururi ti mwega wina mathiri maingi muno maguthukia guku tondu tungiria tongu tani ugathie kundu ta America wone Wanjiku wothe icagini athia na gakari gake nginya Wanjiku akorwo agitwarithia ngari America kaugotie mundu te ngari ona uria mutheni muica wa ngoia riu nakuo guku ri tutikiroro na ithue Wanjiku na guku no riu haria mekite wega ni uguo makihea gia kuru mbeca no na ithue ri andu aria twina miaka 60 ri na 65 ri matige twicirio na ithue mamenye tukurorio naku tutigagiitiriro iria-ini iria tutiririo nina kiurini atiriri we ni wihari wakorwo gika campaign cia William Ruto 2022 ona ndiroria muthenya niri kana korone nwe gathira ri twambiririe mawira maya tene ni tene ithue tuguthie muno we no wihota gwika campaign we wega gukirugama king'ang'a-ini na njariria andu ungimera teta mari na githungu ndemera nyue mutigetekera tuhenio tutigetekera kuhenio ringi ni tuikare uria twerirwo na uria twerirwo tugutura tuikarite uguo twetekirite guo ati miaka 10 ya Uhuru miaka 10 ya Ruto twakigaruruka niki twarega Ruto ingire yake 10 toria Uhuru araumire yake 10 koguo nguthie ngikaga campaign ngiugaga Ruto ndani kabisa miaka yake 10 toria Uhuru arekire yake 10 ningere ona ni nguguikiria ka video ndina kori ka miario ya Uhuru akiaria ri uria augire mimi haki ya Mungu nitaunga ndugu yangu mkono William Ruto na huyu muganga tuachane na huyu muganga hii muganga aende kwao sitaki muganga mujaribu juu chini huyu muganga tumpeleke kwao na second term 2022 William Ruto na sasa mimi na Ruto ageka campaign ya Uhuru pio nyenda igua ndi kuria kiharo no riu tumiarie tugwaragia ri gire to turagituigua na no turagituona riu arakiregana no ndu ucio Uhuru amurire ati amwe kuri ihura tondu we ni jo ari ku ihura stadium augire atiri na kanua kanene ukiguana na matu maku uiguaga na matu maku oigire atia augire atiriri ndamuthaitha mutikareke hotwo ni kimundu giki tondu ni mandahotwo ni gikunyonia uru riu ri umuthiri na ndamuthaitha miaka 10 yakwa miega na miaka 10 ya Dr. William Ruto noguo niguo tugagika na ithue tugikiuga noguo tugeka 2022 tugathura Ruto haya Wanjiku ni acenjetie kucenjia kuga ugwerirwo ni Uhuru ni acenjetie Wanjiku ndari aretikira gucenjia uria Uhuru augire tondu kanua ka mundu niko karumagirirwo na uria ugite uria aracokire kugaruruka na guku bande mwingine ri gutire mundu ungiuga na tutikukiuga ni kugaruruka tondu ndarakienda gugithurwo na kana idikioi no riu ungirora mundu uria turerwo tuthure ri ona inyuĩ kamutangihutio ni tha cia Ngai murore Raila tukimuthura na ni akurire pio
ona kwaria kanua ndarahota kwaria wega ni ukuru ni mandarahota kwaria wega ko tarona gentleman so tariu ona tugekwira tiriri haya riu compare between Ruto and Raila compare tamaringithanie compare twire the comparison ni ki comparison ni riri the comparison is huyu ni kijana huyu ni mzee na wazee waende nyumbani vijana wafanye kazi so that's the comparison wazee waende nyumbani vijana wafanye kazi si ni kweli ogwo niguo turereu eni na niguo guguikara Raila excuse me Mr. Raila can you go home please so can you talk to him direct to no jone guthikiriria Mr. Raila wenda please I beg your pardon you are very old enough I need you to go back to Kisumu and look after your people let us be tororwo ni kamwana gaka ti Ruto na Ruto mwende kana mwage kwenda no makeire no makeire ni unataka ingira ate athurete bila kupingwo ona tigania andu maratinda makigithia ndiwakia makina ciama cio itikiri undu iragua i tondu ona ciama icio ri no igathura wewe wakia makiriku we ekia UDA dam are you a registered member of UDA party I am a registered member of the UDA party I am a member candidate ni hotete gukorwo kira andu angi guku meandikithie thiini wa kiama kia UDA ona kumandika ngimaikagia kuria computer-ini iraikio eni ndimandikite muno no ni ndirendaga ngoro na ngimaikia guku mathimu-ini no nyandikaga maritwa gatwarira munene ongi wi handu hana agakimaiyuria agakimaikia na kou we kiama gitiotete gukorwo ikunengera wira wa kwandikithia members kiama riu niho ndarigirwo maregete kuhe wira niki na no nyende mahe wira na nie ni ngwenda campaign igikwo ndikanatigwo na thutha tondu nie ni nie Wanjiku na ngakorwo ndi after Wanjiku ari angi na guku kwina andu maigaga ati Wanjiku ndahota gwika campaign ni uhoro wa ma ngeraga gwika campaign niki Wanjiku does it mean on kiunia atiriri does Wanjiku understand what is going on in the country that he or she is living yes Wanjiku always understand ni understandaga aiguaga muno na ni amenyaga uria kurathie na mbere akihenio tariwa no ngioka ngugi wa karanja uhe matugu ngukimenya ni kuhenio rahenia when you are cheating me I always knows Wanjiku when he or she is being cheated he or she always knows so Wanjiku knows all the things what is going on tikuga ate twe guku marithabu tutiranyita na kuguo ria kurathie tariu ndirakenire muno Nito kundu arakenereirwo kuretwo atia kundu arakenereirwo na guku witagwo atia ina guku buna kuanga kwa misere Mwea Ruto akenereirwo atia Mwea kinya kuhurirwo ruhi endo gukiona ni buataga mitandao eni akenereirwo uguo ni kuonania atia ni kuonania riu andu matige gutinda makinogia meciria mao mamenya muthuri uyu ni muthure ni Ngai aitiriirio magutoro tene ni Jehova he is already bought the oil he is already kuitiriirio maguta weta water he is anointed he is already anointed ni already ni muthure ni Jehova mutongoria umaga na iguru kwa Ngai ndaumaga kwenda-ini kwa andu ithe nduiguaga uguo mutongoria umaga ku kwenda-ini kwa Ngai mutongoria umaga na iguru kwa Ngai ndau maga kwenda-ini kwa andu Ruto ni murathime ni Ngai ndakwirana gageitiririo maguta okay riu guku ground tigo Ruto riu raigua ndu makiuga ngati ohoro wigie ona ithurano ici ingi ai ona ndiraigua gavana murenda guthura u gavana tutire turamenya ndu matie maragitukuhiriria na guku haya gavana muti muramenya no umenye gavana mutongoria wothe timbe no ni muraigua Kang'ata ni orari number 1 kuo ndu marenda Kang'ata Kang'ata was number 1 in the whole country
Mr. Mwangi wa Iria was #1 in the whole country. Mr. MC, ndirakwira horo wa MC wa kiria. Senator Kang'ata. Governor Mwangi wa Iria. Women rep uria wa Kiambu, Gathoni wa Mucomba. MCS Mr. Kamate wa Ciama #1. Rikiri atiriri kuguo we ni ona Kang'ata arugama governor ndi makamuthura. Kang'ata ngirugama andu no mamuthure tondu ni mundu mugi kiama-ini angikorwo athire kwaria ma kuria bunge akirwo ngo ni guthii. Ona hono ndenda tuke tuyuria atiriri marwa maria Kang'ata andikire Uhuru ri ni amwirite ma. Amwirite ma na Kang'ata ni onete kabere ni aiketie ritho kabere na kona uria kurathie na muheage ground uria hana no riria athire gutwara mateta kuria ri erio kuu ndekwendeka na akĩingatanio kuu bunge icio nake ri Kang'ata tikihi kweherereire ndehereire na ngoro theru akiuga nie ndehera na ngoro emwe na ndehera na ngoro theru tondie mehia njeke ona Ngai ya iguru ni ona ngande mehia tete atia. He has done nothing there. Eni no agaragia gutara munene uria witu eni amenye uria ground kurathie na amenye uria na guku macinani kurathie ati macinani BBI ndirendekana na kono mamenye niguo ri coco tanie ndamiregire tene ndamiragire pio na ngiuga BBI no. Riu ri na tutigana cia Kang'ata gukuhoya giti kia gavana oko ni agagithurwo riu ri undu ucio MP no murathura ndi Nyoro eni mutiracenjia ndi Nyoro kawa githaka ndi Nyoro no ngethio ground guku nowe wi iguru ndikio na kou kungi no nie njui ndathie kuria Nyakahura ninge njithatu ninge thie Kiamara na kou kuria thiete ngithukagia mbuthi ndi handu ndiraigua ndi arate riu na ndera tuyurie riu ni kurikire turarikie nigetha ko tukiurie ni atiriri wakorwo gitwira uhoro igie bururi uyu na watwira nginya uria BBI irakorwo igikati ungienda kwira andu aria marakwirorera ati uhoro igie bururi uyu tukirikiriria nie ingienda kwira andu aria marendorera me kuria mari andu othe kuria mari mundu uraigua mugambo uria ndiraria naguo ingienda kumera mohige ta nyamu ya thi na mamenya nyamu ya thi ni njugi muno na mohige ta nyamu ya tondu nyoko ngithie kuhana tora mikinya ri githe ndi gugikuimingiria mata riu nao ri ni marore na ritho na marore na maitho meri mahingure maitho matige kuona nduma tondu mona utheri maundu mao ni makagirira mona nduma maundu mao no guthuka magathuka so ni no ndimerire mone utheri handu handuma tondu mona utheri maundu mothe bururi witu ni ugatuika wa kwagirira yes gukari okuo no ndiramurugira gacuru na gakima tari ngwenda akarugo nigetha atwarirwo aya undu ucio ngi kwina andu tukoretwo tukiyuria hihi nyumba no iragithi na mbere nyumba no irathie na mbere ntukubanga muthenya umwe tuke tumihingure nyumba ni ta ndiku haria tigarite ni hanyeni na marigo tuke tuhingure nyumba na ni gugiuka kuhingurwo tungikiona ni aikara muno ri gugi wa Karanja MC kuja open the house eni ita watu wote hapa the house to be opened no tutikiugite mutongoria ndangia kumirikia no ekumirikia na no twetereire muno ni roka kurikio. Do you have any good news that you can share with us? Yes, share with us. You this nyumba ni roka kurikio ona ng'ombe ni roka gwakirwo muthenya itoyo ni uriku haya ngari congratulations nie ndikuo tandaka nie ndirera andu othe atiriri aria maraithikiriria nie riu ndikuria central driving ngitwarithia ngari na ni menyete no tondu ngimenyete ndirehoya andu othe kinya aria me diaspora media kinya aria menaku ndigakirute wira wa tondu sponsor urakindutire gutwara tiwo gakingurira ngari ndigukigurirwo ni andu a wendi mwega ona ruto to akingurira gatari aria ndigika campaign nako I am going to campaign for that man. So you need a car? I need a car. Ugienda ngari ya muthemba uriku? Which type of a car that you can have? Not manual. Yes.
but I want automatic car. Yes. Yeah. Like ungenda kinisa ni kirori kiragita kana gitui. O iria mundu angirutira igwe niwe kwenda kuheri. We no tware kirori. Kia automatic. Gwa gutwara niki. Kia automatic. Gukihuhura piu. Guthie kumbuka. Awake thaka. Awake cheza. Ndirombuka ta kwa hia riu. Riu ri nä kå rä kie tå rarä kä ria ngwenda gå kå nengera nä getha å kä rä mabanci maku othe marakwä rä ra na hiå mere hihi mangä gå tå ngana mangä gå tå ngana njä ra ihana atä a mangä gå tå ngana gå kå nawe ni nani eroreri akwa ende marie gä thå ngå moe na gä thå ngå all the peoples who are listening what I'm saying. I need you to see me in my YouTube channel Soso wa Gikandu, and if you wanted to ring for me, you can ring for me 0718 257 095. Should I repeat again? Yes, you can do. Let me repeat again. Mundu wothe urenda kunyona kana kumenya haria ndi kana kumenya Soso wa Gikandu no ni ahuthire namba eno yakwa ya thimu 0718 257 095. Iyo niyo namba yakwa ya thimu. Thank you. Na niyo huthagira na niyo M-Pesa, niyo kila kindu, niyo maundu mothe, niyo YouTube channel, niyo gungaga wika googling. Akiona kuria uria maundu marageikara. Thank you so much. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno mwiroreri tondu wa gukorwo ni wakiwa Soso wa Gikandu ari kuo iwe ngiturika tafaria turi ugitwarithia ngari andu mone twarithagia ngari nigetha ona murenda gukugurira ngari one ona be serious ona serious na kuruka ngari. Haya tugagucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu wa gukorwo hamwe na ithuĩ ni wakiwa Soso wa Gikandu na igua matanya make na ngoro yake na wathikiriria uria koretwo agithii na mbere na mafansi make ni njui aria marakoretwo mukinjuria Soso wa Gikandu gwicira ni mwako mukimuona na muguthi na mbere ukorwo na mukimurumiria na njira yerekereire thii na mbere ukorwo subscribe thiini wa YouTube yake nigetha gutigira ati ni wakorwo kiamukira maundu make mothe Soso wa Gikandu. Soso wa Gikandu ngagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa ikara hamwe na ithuĩ Ngai akurathime na gwike wega ni tondu wa ikara hamwe na ithuĩ na guthi na mbere gukorwo giturumagirira tuguthio na mbere uko tukurira tabarira ingĩ nyingĩ cia guteithĩrĩria ukorwo kiona maundu marathie na mbere ni tongu wa Karanja MC mũmbui wa mbere ya marigu thie na wega tigwo na wega raria thayo itigirie andu makonana Ngai akurathime na gwike wega thie na mbere na gusubscribe. Thank you. Barikiweni. Asante. Asante kabisa.